Kiumia kiega kia umuthi ngakumisi muno na niko kadoka nigetha tukorwo tugitwarana nginya rire handa saa 1 usiku na nigetha tukorwo tukiariria maundu mega kuhana atia mtu wangu, yani nimewa miss nikasema Sunday itafika ndio mambo ikuwe moto. Umuthi ni kuambiriria na mwaki kuma thaa ici nginya rire turithie show iyo ingi ya ndamurano kitu saa 4 usiku, no turamiambiriria umuthi, turamiambiriria saa hizi nigetha andu mambe makorwo magithondekwo. Umuthi turariria uhoro wa andu aria mahuthagira ndawa za msisimuko nigetha athuri ni igwite athuri kadhaa makoretwo marunditwo ni ndawa icio, na madhara yake ni tuonire ciana cia cukuru cia umri mdogo sana ni ciambitie kuhuthira nyamu icio cietagwo blue pill. Mathina maria magumeire kana meroreire ciana icio ni mariku? Hinya ucio ukoragwo giethwo ri tungiwona atia naturally, na tukirekereria tabarira ndagitari ni egukorwo agiguteithiriria we gukorwo ugicokia mandachu kana hinya wa undurume. Na hii ni hinya wa undurume ni ugima mwega wa mwiri. Ithe nduyo na kendie kuga or hau ha ndagitari nigetha na ndagitari akorwo gitwira atiriri murugamo cio ri ukorwo agire ukorwo wa ndagika cigana. Nikio turi na Dr. Kameme today nigetha akorwo agitwira maundu mau. Happy beautiful girl, how are you? Fine. Ko ati Jesi ndamura no iha hai era ugatiriri huyo mama wako sawa, huyo doka kofiti akuja tuelezee. Good to see you. Good to see you too. You're looking beautiful. And you too. We thank God. Thank God. Ko anati yako ni kwega muno. Kawa health. Kawa health ni kwega fiyo. Kawa health no turathondeka andu. Right. Na ni turagikenera Ngai tondu ni turakionera turaruta. Wonderful. Turakirugamia micii. Murugametie micii muno kwasa ku hindi ngi nguona wa urugamia kiroko kia mande ngarigwo atiriri ati ministry no ya Bishop Carol ni arugama thirasara cia kiroko ndokirire ngihingura ngikora ndaka kanitha waku ngikora kanitha wa Bishop Carol ni mahothire thirasara umetagia thirasara na magano dawa sana na mukorire mwe service ya kiria ya kuribaika kwaria na thiomi. Otherwise, good to see you, girl. Good to see you too. Reu ri mwetokeria ki? No wira. No wira. No wira turaruta. Good. Na tukenete. Tukihudumia andu tondu ucio rwe turutaga. Niguo. Ni turona maciaro ma wira witu. Ndabanda runguria tiriri utanageithania. Mutumia ni endaga hinya wa ndamurano. Yes. Aha. Ni undu wa mathina matiganite. Ni undu wa mathina matiganite atiriri. Ndawa ya mutumia ni muthuri. Ndawa ya mutumia ni muthuri. Aha. Tonda kwamba kumenya akwa muthuri esawa na mutumia ucio ringi ndaraki respond twakimenya hena gathina no tugaga men. Yes. Niyo jump starters tamageithio maririkanie ritwa ryaku kamera nino ina ba. Alright. Thengi muno Wangeci. Ritwa ni Dr. Kameme kuma Kawa Health na tuka nigetha turore uhoro wa ugima wa mwiri na mundu angikorwo na kiuria na igwituria kiuria baadaye toheana namba citu na ningi ikarero hau athikiririe haria utaroi na haria uroi tutukanie maundu mau mothe turathira Lakini ndimuririkanie ino ni tabarira ya riri no gima iria mukoragwo muhariririo ni producer witu mwegetagwo J Mushai na ke mundu gwitwo Chamu ni biakoragwo director mwena uri ungi wa mitambo. Ngakuririkania Facebook ni Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, na no ukorwo ukiuria kiuria giaku thiini wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariuki uthie urie kiuria hau tondu na nginya Isaac Kamau ni arikitie kuingira, Triza Terry ni arikitie kuingira, Karo Kangethe ekuo na ngakiona Jenny Njoroge na andu aingi muno Soni Ekaraja ni murathie na mbere na kuirorera. Ndagitari, yes, tukwambiriria ha nyambe njurie atiriri hinya wa undurume ni ndu. Hinya wa undurume ni andu aingi mauga hinya wa undurume ni semen. No hinya wa undurume ni mayu. Mau mundu mekora gika duties yake kwa gire. Ni mayu? Ni mayu. Akora kwa gireire na mathaa maria magireire maundu mau mothe. Na ndagika iria ciagireire. Haya. Mayu mau ri entails of what? Gari ni arugama. Process ya gari kurugama.
yagirire kuoya kahinda kariku tondu kuri ngari cia tene ciari cia cabi kwina cia kuhinya kwina ngari iyo ya gutindikwo naturally ngari yagirire kurugama gwa kahinda kaigana atia? Okay, kurugama nigetha ngari irugame ri ikoragwo ari process na ikoragwo yumite hakiri-ini cia mundu. Right. Yes. Right. No nginya mundu ucio ambe ecirie undu ucio nigetha afeed hakiri ciake ni kuri gland ikorwo thiini wa hakiri cia mundu mundurume itagwo pituitary gland. Right. Gland ino ri ni itumaga signal thiini wa kiga kia mundurume na hagiaga communication thiini wa kuma gland hari atuma signal nginya kigini kia mundurume ikimurare mago ni ukorwo gikatya akirugamia ngari. Okay. Now gland iyo yatuma waciria horo ucio kana ringi wona kana ringi wahutia anything tondu uga mundu megetha akorwo akirugamia ngari ri no nginya ringi ecirie kana ringi ahutie kana ringi body contact kana ringi one mau mothe niguo hakiri cingira thiini wake cigatumwo through the spinal cord thiini wa kiga giake. Kiga giki ni korwo na kindu gitagwo nerves ni kire blood capillaries nigetha tuge na circulation ya thakame nigetha kiga giki ko giki ngari ikiruga mura kwagirire na hagiaga communication na kuri nginya hormones cia mundu hagiaga communications in all this line no yothe ni igua gwituka ati ngari ndirarugama. Ngari kogwo communication yumaga kiongo igathie through spinal cord igoka nginya thiini wa kiga. Haya na wauga atiriri hagiaga communication no yage ni undu wa maundu maigana atia? Maundu matiganite no ukorwo ringi mundu ucio ena risk cia mirimu no twitaga ya unduire kana ringi lifestyle diseases no ukorwo ringi na cholesterol nyingi no ukorwo ringi nerves ciake citakutora kwagirire ukorwo ringi nerves ciake ni athi cikiga kindu itagwo distortion cigikuaga kana ringi cikiaga kutora kwagirire no ukorwo ringi atari na supply njega ya thakame akorwo ringi mwiri wake ndwi na thakame ya kuigana ona kana ringi akorwo ringi ona mikihe no ri kuna turabatara thakame no ikore gicera wega ri kwina kindu gitagwo clogging maguta ni ndwa cholesterol tondu thakame no ni yagire gwithie flow ite tondu kiga kiu no nginya gifindwo na thakame niguo atwira gicoke kihote kurugamia ngari wega. Yes. Koguo supply ya thakame ni ikoragwo ikindu major ni major muno. Wauga murimu lifestyle diseases stress cholesterol kwaga mbeca kwaga mbeca economy kwaga mbeca economy gigikatekirethira stress maundu mau ni mokanagio uguo koguo it is a big process. It's a big process ni karugendo kwa kanene muno no riu ri andu ingi mendaga gutinia process ino yothe andu ingi mendaga gwe shortcut you know na nikio andu makigura ndawa ici. Right. Yes. Tutanoka hau he ndawa ri riu ngari ni yarugama ngari yagirire kurugama na ango eriku kahinda kaigana atia na twambiririe hau nigetha mundu uyu amenye na thina ni hari stages ya tukorwo tukirora ni hari stages ikorwo twitaga 4 stages of kurugama kwa ngari yes na nigetha mundu ucio amenye kana na thina ri no nginya ngipass stages ici ciothe hindi arageria ukorwo ringi makirora na mutumia wake because haria aguthie ringi agwire ni akwa kumenyera hau niho thina uri na twira mundu atire wona uka kuri ndagitari ri wandariria thina waku uria wina guo ri niguhota kumenya wi stage iriku ni hau uragwira na hau utahota ku attain the next stage ni kikirathi na mbere tugendu itagwo investigations ka tukaringe testings. Yes. Tondu gukoragwo na mathina matatu watwira kuri umwe ungireka gukinyia mwaki completely ona okorwo ni arenda nena meririria hagakorwo hena thina gatagati ka communication. Thina wa keri watwira ni akienda kurugamia ngari ni arenda ikarugama kana ikarugama uria gutagiriire kana ikarugama kahinda karia gatagiriire niguo. Yes. Kahinda kau ni kahinda kariku kahinda kurugamia ngari tugaga guthi ha praise and worship within the whole process hiyo yothe yes ifati go take more than kuma dakika mugwanja guthi na mbere for the 4 stages. Yes. Kuma dakika mugwanja guthi na mbere victims re kare itinga dakika mugwanja yes and above yes no victims re aige mathia dakika nini nikiona ndo mena huthiro ni akugura ndawa ici. Hold on doctor. Yes. Dakika mugwanja ni ndamurano dakika mugwanja ni ngari irugamite nigetha ingire parking kana ni kuma hindi mundu eciria undu ucio acoka athi stage etagwo preparation athi stage getagwo plateau athi stage getagwo ino ya
ya kurekia kurima kurekia kurima mugundo uyu na riu ningi agithi kuhorera nigetha thakame ya bigo 7 minutes ugira ugira ati no le kuingira stage ya kero ya stage ya mbere hena gathina ya kero nduraingira gatatu nduraingira urarekeria ya keri hena gathina no nginya ungethi stage ici ciothe inya nigetha tuhote kumenya ati nduri na thina no but these 4 stages no to mundu hota kumenya atiriri ndina thina at this stage no we ndungimenya ni ndagitari ko tukiranire nawe ni tuguko tukiaria undu ucio na ningi ndaguthikiriria ni ngumenya haria ukinyete ati kuhitukia ndagika 7 ni show off ndagika 7 ni show off ndagitari haya tuthiĩte o wega haya ngari ĩno rĩ does size matter no size ndimataga tondu mundu ni ari maumbile make andu mamombetwo differently na ningi kuri ona nginya thero cio naguo ningi andu kwa makithie kugura ndawa ni undu wa sizes mundu akori nginya yatuika convinced tari okay na tukagĩa na mathina mangĩ maingĩ hari mundu agurire ndawa icio handu ahurire thimu ajari ndagitari handu ndagurire ndawa ndatumirwo from the internet na niĩ riu size ni githire muno gwika mugundo kayone neighbor yes are you for real yes I had a case kwanza ajirire atiriri ona ni girlfriend yake wamureheire ndawa icio twe kuri agurite so ndagire kumwira atiriri ndukigurira mbica ngione nginya ni ndawa iri kuno akihuthirire kana ringi ona ngione mbica-ini ni kigi kĩurahuthira you know no ajirire atiriri ona mwitu cio matiaranagirio mundu uyu tondu ni amwehereire you know yes there are side effects of everything na nikĩ turera andu atiriri ti kugura ndawa over internet mutakumenya atiriri niki kindiragura especially ndawa ni very sensitive haya tuuga atiriri nigetha riu tucokererie thiini wa kuingi tuingire uhoro wa blue pill ton dona director witu ni atwethera ndawa icio na mithemba ingi mingi tuuga ni njenda gucokera tuuga watwira ndagitari ati communication ya kiongo na ngikuria ngari iri no nginya ikoragwo a very good process yes efficient because gitwaranira message within no time right kogwo kungiaga communication ikorwo hena thina wa murimu gatagati kana hena thina communication iyo ndigukinya wacoka watwira it takes 7 minutes yes and above yes tugiatiriri natural things tutanaingira thiini wa pills watwira ni mirimu kigage ki ngari ino ya mundurume kwaga kurugama uria yagirire tondu no irugame mundu aremwo ni kuingira murango ni muhingiku inarega kana age safi kana age safi kana akorwo hihi irarugama iyunite igonyete mathina ta mau mareho naturally ni mathina mau marehagwo ni kiriu communication ya kinya no kigagitiraruga uria kiagirikana kuria kwagirire naturally kuga hatari na hamurimu kana hatari rege effect cia ndawa ndukora effect cia ndawa ukenda ungihuthira ningi kurehere mathina ta macio okay ni kuri mathina macio mokaga naturally ningi tugire ngiti kwenda kwa mundu ucio ringi ni arwarire ni agire mathina ma lifestyle diseases niagia na mathina ta macio but tugaga atiriri ona wagenda mathina ma lifestyle diseases ri no wega guka tumenya ati gwithondeka wahuthira ndawa iriku kana ringi thina uyu wina guo ri ukinyite ha kana ringi ni level iriku all the same kana readings cia thina uria wina guo no tume tuguteithia na ndawa iriku haya tuingira thiini wa ndawa ici athuri makoretwo makihuthira na ingi muno makoretwo makinyua tukaigwa muthuri fulani ithe wang'ania mundu mutiyiku ni aronekire rumu akuite so unfortunate na ni urakinjira kuringana na uthuthuria ciana cia cukuru ni ciambite kuhuthira ciana cia colleges blue pills ni ndu kana ndawa icio cikoragwo ci ndu na ciumite ku na iciagire gwika atia na iteithagiriria ki blue pill na ningenaga muno hindi ndari topic ino wake tondu hari mundu wi hau ataramenya ndawa ino ni njuru tondu ndawa ino ni kuheo aheagwo ni murata kana ringi ni kwirirwo erirwo ungi athire thibitari akintroduce ringi ni mundu uria ringi uramwenderia ndawa tondu hari mundu ringi urahuthira ndawa ici na ni egutiga na gutiga kwa mundu ucio ni kuga atiriri ona fatal cases no ciguthi cinyihanyihite cases to igua tuthomaga thiini wa ngatheti-ini kana tuthomaga thiini wa tuona thiini wa news cases ni nyingi muno no iguaga ndana rwara muno ndana okira you know cases are so many that wa tuthomaga kana maundu matuonaga ni maundu makoretwo me maingi muno ningenda hinda ndari ho ni ngumenya atiriri we are going to save a soul hari handu tugu save mucie kana to save soul tondu ona togukua
nginya mathina mahoro na stroke na mangi maingĩ mũno marehetwo nĩ ndawa icio kwa tukiuga mathina marehagwo nĩ ndawa icio na ngĩ matimenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Blue pill nĩ ndawa na njugaga ndawa icio nĩ ndawa njega tondũ nĩ njĩtĩkĩrie kwendio thĩinĩ wa matuka. Yes. Nĩ njĩtĩkĩrie? Yes, nĩ njĩtĩkĩrie. Nĩ ithuĩ twambiucaga ndawa icio. Okay. Nĩ gũthiĩ kũgũra ndawa ũtahetwo nĩ ndagĩtarĩ. Right. Ndawa oro yothe ũtahetwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ kwambiuca ndawa ĩyo. Ndawa oro yothe ũbatiĩ gũkorwo prescribe nĩ ndagĩtarĩ. Yes. Nĩgetha amenye thĩna waku. Right. Na amenye ako nĩ ũkũhũthĩra ndawa icio ũkũhũthĩra na ndawa ĩrĩkũ ĩngĩ. Right. No rĩu mathiaga kũgũra ndawa ĩna hinya mũingĩ gũkĩra mwĩrĩ wa mũndũ ũcio. Ningĩ for example nĩkĩo wonaga mũndũ athiĩ thibitarĩ ambaga kũrorwo nginya weight. Nĩgetha ndagĩtarĩ oe BMI yaku. Nĩ ũrakora mwanake mũnini aragũra ndawa ĩno akagũra rĩngĩ ta 50 mg akigũra rĩngĩ ndaramũtwarithia wega na mwĩrĩ wake ti mũnene na mwĩrĩ wake ndũbatiĩ gũkua ndawa na gũkĩra ũguo ũkona ningĩ nĩambia kũhũthĩra 100. Yes. Hadi ningĩ ũkona hena mũndũ ũngĩra nginya 25 igũrũ. Because o ũrĩa ũhũthĩrĩte ndawa ĩno mũno no ũrĩa gũthũkagia mwĩrĩ waku. No ũrĩa gũthũkagia ciĩga ciaku. And on the same o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhũthĩra ndawa ĩno cituĩkaga resistant thĩinĩ wa mwĩrĩ. Right. Resistant nĩ kuuga atĩrĩrĩ no ũhũthĩre ndawa ĩno ĩkũmenyere nginya yage gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Ũguo ũkongerera kĩ? Ũkongerera dosage. Na ũrongerera dosage noguo ũrahitia. Because noguo ũrakuhĩrĩria ũkũgĩa na side effects cia ndawa ĩno. Right. Ndawa ĩno koguo nĩ ikoragwo kuo na nĩ iheanagwo. But they are prescribed. Yes. Ti kwĩgũrĩra ndawa. Na njĩre kana mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hatirĩ ndawa ũbatiĩ kwĩgũrĩra ũtahetwo nĩ ndagĩtarĩ. Right. Yes. Haya, tuke thĩinĩ wa side effects cia ndawa ĩno. Side effects cia ndawa ĩno ikoragwo ciĩ ndũ? Nĩ kũrĩ andũ magĩaga mathĩna ma kũgĩa nginya na stroke. Right. Angĩ magĩaga mathĩna ma kũgĩa na heart conditions. Angĩ makagĩa na mathĩna ma nerves. Angĩ nĩ makuaga. So nĩ different cases for different reasons. Right. Kũringana na rĩrĩa wanyua ndawa ĩyo na ningĩ ĩgwĩka atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũringana na hinya ũrĩa wĩnaguo wa mwĩrĩ waku. So twĩraga mũndũ kamwĩra atĩrĩrĩ angĩ maragĩa nginya makagĩa na mathĩna ma kĩongo. Tondũ ndawa ĩyo nĩ ĩteng'eragia thakame mũno no tũgĩaga nginya kĩndũ gĩtagwo ruptures. Nĩkĩo wonaga andũ magĩkua. Hakagĩa mũkihomo ũkahotwo nĩ ndawa ĩyo ũkarapture. Right. Yes. Rĩu rĩ haya andũ arĩa mahũthĩrĩte ndawa ĩno gwa kahinda karaihu rĩ mwambagĩrĩria kũmateithia ku? Arĩa mahũthĩraga ndawa ĩyo gwa kĩci rĩ nĩ andũ makoragwo mena thĩna. Na aciragia solution ya mathĩna make ĩkũheo nĩ ndawa ĩno. Because nĩ akorwo rĩngĩ na mathĩna ma mũciĩ, mũtumia nĩ arehire thĩna, mwenye nĩ aigua self esteem yake nĩ ikũrũkire mũno, you know. Njugaga atĩrĩrĩ aingĩ matihũthagĩra nĩ kwenda. Aingĩ mahũthagĩra nĩgetha ona marũgamie mĩciĩ yao. Angĩ nĩgetha self esteem yao kona mũndũ rĩngĩ mũndũ ũcio na mbeca nyingĩ mũno ndahota gwĩkora kwagĩrĩire. So the best thing angĩka nĩ kũgũra ndawa ĩyo nĩgetha eigue mũndũ. So hĩndĩ andũ moka rĩ nĩ twaranagĩria nao. And I'm very happy because hĩndĩ andũ maroka thĩinĩ wa thibitarĩ citũ mokaga magatwĩra ma nĩ ndawa ĩno ndĩmĩhũthĩrĩte for this period of time na ndahĩirwo nĩ mũrata wakwa kana ndahĩirwo nĩ mũndũ harĩa niĩ ngũraga ndawa cia mũrimũ fulani ngĩheo nĩ arĩa matwendagĩria ndawa kũu but nĩ akĩconfessaga twakĩmwĩra atĩ twambaga kũrehe mũndũ tukamwone risks cia ndawa ĩno na kũigua akiuga ta korwo nĩ ndoĩ ndingĩamĩhũthĩrĩte because nĩ ngereire maũndũ maũndũ matiganĩte. So ndawa ici hĩndĩ ĩrĩa woka wĩna addiction ya ndawa icio nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũgũteithia kũringana na ndawa iria ũhũthagĩra na maybe milligrams iria ũhũthagĩra kana rĩngĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo wĩnaguo wa mũciĩ. Because tuga na mathĩna mangĩ they are not even medical. He hĩndĩ mũndũ angĩũka mwaranĩrie nake ũgacoka notice thĩna wake nĩ psychological. Akorwo rĩngĩ mũtumia wake matiraiguithania, mũtumia wake nĩ aramũthinĩkania mũno, you know, na mũgakĩarania kana rĩngĩ nĩ ũhoro wa mĩikarĩre yake economy ũrĩa hana tũgakĩmwarĩria. Yes. Na kũrĩ andũ makoragwo na underlying condition hihi mataramenya na nĩ wega gũka. Koguo rĩrĩa mũndũ oka kwanyu rĩ mwambaga kũmũthima kana mwambaga gwĩka atĩa nduyu wĩkaga sperm count kana nĩkĩ mwĩkaga rĩrĩa mũndũ rũme oka kwanyu na mathĩna ma ũndũrũme? Definitely hĩndĩ mũndũ kana thĩna wa ũndũrũme twambaga tũkamũikaria thĩ tuoke ndute consultation tukamba tukanyita thĩna wake ũhana atĩ thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Akonta mathĩna ma lifestyle diseases na nĩ njĩraga andũ ona makĩgĩa na mathĩna maya ma ndawa ici mathĩna maya ma ndawa ici nĩ mũndũ taramenya kwao rĩngĩ nĩ kũrĩ mathĩna ma lifestyle diseases no mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ amenya atĩrĩrĩ under risk. Twambaga kũrora mũndũ health ya mũndũ ũrĩa hana. Woka kawa health rĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya tũkĩge twĩtagwo triage. Tũgire triage. Twambe tũrore ũhoro wa weight yaku, tũrore ũhoro wa pressure yaku, behavior kana rĩngĩ ũhoro wa cukari, ũrĩa cukari waku hana wa mwĩrĩ na tũwe history ya kwanyu mũciĩ kana rĩngĩ nĩkuona mathĩna macio. Angĩ mahũthĩra ndawa icio na matiramenya atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũrĩ history ya pressure, nĩ kũrĩ history ya diabetes and I'm under risk ya mĩrimũ ĩyo because it is in the family history.
andũ acio nĩo mona makĩgĩa na side effects cia ndawa ici because mũndũ ũcio ndarĩ mwĩrĩ wake ũhana atĩa no ndawa agũraga. By the way, ndawa ĩno rĩ nĩ hũthagĩrwo nĩ atumia? Aca. Mũtumia angĩnyua nĩkĩ angĩka? Aca mũtumia. Okay, mũtumia ndangĩhũthĩra tondũ wa rĩrĩ ndawa ĩno kũringana na ũrĩa yarahũraga mũndũrũme rĩ yarahũraga mũndũrũme kũringana na anatomy ya mũndũrũme ũrĩa hana no wakĩra mũtumia mũtumia no nginya hatirĩ kũrĩ ndawa cia atumia right. Okay, haya nĩ kũrĩ ndawa cia atumia cia mandacũ? Yes, nĩ kũrĩ. Ala? Yes. Blue pill? No, tumĩta feminine but tutikũheaga tutambĩte kũrora hormones ciaku tutambĩte gũthikĩrĩria hakiri ciaku cihana no kũringana na conflict thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu tũrora ũhoro wa twĩke tests nyingĩ mũno tondũ ningĩ nake mũtumia nĩ agaga kũrespond. Wanjĩrĩire atĩ kũrĩ atumia 90% kana 80% ya atumia matienjoyagi ũhoro ũcio na nĩ gũkira makiraga na amwe magetua nĩ maenjoy na matinaigua nathi ũraugire onao nĩ ũkũmateithia? Onao twĩna ndawa ciao. Nĩ kamũrimũ makoragwo naguo? Nĩ mĩrimũ tũmbaga kũrora ũhoro wa hormones, tũkarora ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya lifestyle diseases, tũkarora ũhoro wa infections, tondũ atumia aingĩ marakorwo na infections nyingĩ mũno cigathogothania na kũu thĩinĩ akorwo rĩngĩ ena ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa marona na mũthuri wake. So it is a process before tukinyĩte gũkũhe ndawa ĩyo. Tũtingĩkwenderia ndawa. Ndũngĩenderio ndawa bure. No mũno atumia aingĩ nĩ mbeca. Na nĩ ũhoro wa mba atumia aingĩ nĩ mbeca. Akorwo stress nĩ mũingĩhĩire mũno na ndarĩ na mbeca ĩtiguo. But now turenda ũraugire ũkũhonia mũciĩ wothe ũkũhonia mũthuri na mũtumia because ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega rĩrĩa andũ erĩ maraiguithanĩria na magakorwo makĩnyitanĩra na magakorwo magĩkenerera. Mũngĩkorwo na kesi ĩno ya mũndũrũme twambe tũcoke kwĩ mũndũrũme akorwo extreme kana hihi akorwo nĩ kũrĩ extreme cases cia mũndũrũme gũkorwo atarĩ na hinya wake na hihi mũtĩkaga for how long na nĩ gũkoragwo na chronic diseases cia kĩga kĩa mũndũrũme? Nĩ kũrĩ extreme cases na nĩ tũmĩtaga impotence. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa tuga nĩ impotent ndehũraga at all. Na ingĩ mathiĩte ũguo makahakorwo mena makĩhũra tondũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ahũthĩrĩte ndawa ici for a very long time agathũkangia kĩga kĩu agacoka akahũthĩra ndawa ici for a very long time cigatuĩka resistant. Akwĩra ni ndagĩtarĩ ndahũthĩrire ndawa ici nĩcikĩrute wega mũno hĩndĩ mĩaka ya mbere but now ndi ũndũ niĩ njiguaga. Angĩ no nĩmatuĩka impotent nĩ ũndũ wa lifestyle diseases. Ũguo moka rĩ we kũ jump start kũgorogoro karĩ o kawĩra tondũ ngĩkĩona nginya ngari ĩkĩhorete biũ. No nginya mũnyitanĩre na mũnyitanĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũmenya tũkũmũ jump start. Nĩ gũkĩrĩ ndawa cia andũ acio extreme cases but again no nginya ũkĩtwaranĩrie tũmenye atĩrĩrĩ how extreme is extreme. Right. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Carol agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ ma mĩrimũ kana maũndũ marĩa magũmagĩra mũhinya wa ũndũrũme na mũno agatwĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko thaa ici na nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ arũme tigai gũkorwo eraga andũ arũme matige kwĩhitha matige kwĩhingĩra no tige kũremwo nĩ kwaria to nginya wĩre andũ othe na no ũke gwa Kawa Health nĩgetha mwaranĩrie na ndagĩtarĩ tondũ nĩ mũtumia na nĩ athondekete andũ aingĩ mũno. Ndũgathiĩ harĩa nĩ tũgũcokereria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria maũndũ megiĩ hinya ũcio wa ũndũrũme. No nĩ ũkũria kĩũria gĩaku thĩinĩ wa Facebook page yakwa wa Gĩcũa Kariuki nĩgetha ngũrĩrie kĩũria ndũgaconoke. Thikũ ici gũtirĩ gũconoka kuma COVID yoka gũtirĩ gũconoka ũria kĩũria gĩaku ndagĩtarĩ agũcokerie. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Kameme TV. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV.
Friday, mwezi wa September 2023. Kameme kayuhamwigi na Kameme TV. Turagwetera. Welcome to September Mugithi. Korea Sailors Address, Dalview Estate. Mugithi okari githione. John Jage Karea Kanunga. Zima. Kurwa Jiko. Gathe Wajeri. Joyce Wamama. Ediga Thenge. Waja Asali Nagegi. Bosho na kio kiri githione band githai. MC Nenie Fast Officer Jeff Joroge. Kewa. Koihuwa muri. Kwongerera. No matatuma jomo. Usikose. Turathi na mbere na kunyitanira na inyue na ngakena ni undu wanyu gukorwo mukirorera tabarira ya riri na ugima haria tuthiaga na mbere no mamwe wana maka ati mundu kende muthomere andu uria marauga ati mundu rauga atiriri karo ati hinya wake wa ndamura no wathirire riria ndamiona azimio yaguire andu acio ni manirire andu inyanya na njira nene andu me wanai haya ndona mundu gwitwo Gakuru ngakiona mundu ogwitwo Wanjiku David mundu gwitwo waiting for the topic mundu gwitwo Christine Tina ni uratwirorera ngakiona Newton ani ndikumuthomera ni murandanga ala mundu gwitwo Tracy mundu gwitwo Shijesh ne ngeithirie ndagitari ni mwendete muno ati wauga ndagika 10 ni show off wauga ni mugwanja mwaki saba bora na thigithigi arabu riu tikuna agatire itoka itikona harakai athi no muthe by the way ndacemania na itanda nyingi ituwitwo ni nduthi ndarigotire kothondekete andu aingi by the way ndacemania na nduthi ta mugwanja ciina itanda na ni hau hanyu rauga ndagitari ni wathondeka ni urathondeka andu ni urathondeka na njira nene utawira ngai itorogocwo ni ministry yaku etiko kanitha wako nuko ndukanorio ni ngai kiuria ati waheirwo thumbi ithatu ukiumbika ciaku ndungiumbika getekera haya tugithi na mbere na tabarira turauga ni uhoro wa guthondeka micina muno gucokereria andurume gitio mundurume gitio giake na mukinyukirie wake tondu mundurume angiaga mururumo ni gwathuka and it's very unfortunate mundu ageragia kwaria ukageria gwikina na ni ukoragwo athuri acio ni makoragwo maikarirwo muno mucii mundu ndangiuga undu tondu uria acinuranagio ngani urahaka giko ngani ureka maundu matari mega no ngagikena ni undu waku ndagitari ni gwitikira gukorwo kirugamia ministry yo na njira njega thiini wa process ya tucokerere effects cia blue pills kana cia dawa o yothe uri unginyua nigetha kwiyongerera hinya wa ndamurano effects ni nyingi na ni njugaga atiriri andu matige kugura dawa because ndui mwiri waku uri uhana thaa ici no koringa hena kaundu karathegea thiini waku ukaigua mundu ucio ningi anga ni agire stroke agia stroke ni undu wake dawa yo ri
Okay, ndawa no basically kirekaga wangecire hindi wa memeria uguo reke ndaririe hindi ria wa meria ndawa kĩagithia na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme hindi anyua ndawa uguo ri kirekaga ri ni gutengeria ngoro nĩ tengeragia ngoro nigetha ki nigetha ahote gutengeria thakame nigetha kĩga kĩgĩe na thakame ya kũigana you see na niona harĩa hakinya nigetha mũndũ akorwo agĩkua ri ni gukorwo ngĩtarĩria bado right yes hindi wanyua ndawa ri kirekaga ri itengeragia ngoro yatengeria ngoro koguo speed ya ngoro kuruta thakame na kuingĩria thakame ĩkorwo ĩrĩ igũrũ manikio ngoro ĩhũraga mũno aingĩ nĩ manjĩra hindi ameria ndawa aigua ngoro yatengera mũno angĩ makagĩa na kũhingana maniũrũ angĩ makaga eyesight njega angĩkorwo nĩ mũtwe because ngoro nĩ yatuĩka overworked na nĩ wonaga rĩngĩ ngoro no ĩtengere mũno nginya ĩkire handũ ĩkire tondũ nĩ tukanĩirwo tondũ nginya speed ĩrĩa yatwara nayo ĩratwara thakame ĩyo nayo ti ũrĩa ĩmenyerete ngoro ĩbatiĩ kũhũra 72 beats a minute right no hindi ya wanyua ndawa ĩyo nĩ gũthigira hakuhĩ 200 beats per minute so ngoro ĩyo nĩ stressed up thakame ĩno ningĩ tondũ nĩ ĩrahũra na hinya mũno rĩ kĩrekaga mĩkiha ya kũruta thakame kana ya kũingĩria thakame rĩ nĩ yaramaga tondũ nĩ yahũra thakame nyingĩ mũno pressure ĩyo ĩkarama yarama rĩ hindi warikia gwĩka ũhoro ũcio rĩ ngoro nĩ gũcokaga thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩkahorera thakame ĩkambia gũcoka thĩinĩ wa mwĩrĩ kama kawaida mũkiha nĩ ũtigagwo rĩngĩ ũgasag wa sag nĩ ũiguaga tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo stroke tondũ mũkiha ũcio tiguo ũbatiĩ gũkorwo wĩikarĩte so what we do hindi wanyua ndawa ĩyo nĩgetha rĩu thakame ĩcoke na mwĩrĩ-inĩ waku ngoro nĩ ĩkĩragia gũkorwo ĩkĩoya speed ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteng'era nayo but nĩ ĩraremwo because nĩ stressire already na nĩkĩo igua andũ magĩkua angĩ nĩ magĩaga stroke angĩ magakua angĩ makagĩa na mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ he mũkiha ũngĩ rupture thĩinĩ waku na tũgĩe na internal bleeding na mũndũ ũcio nĩ egũkua mathĩna maingĩ maya marehagwo nĩ ndawa ĩyo na ingĩ matikoragwo makĩmenya tondũ ti andũ aingĩ mamenyaga makĩhũthĩra ndawa ĩyo angĩ rĩ maheagwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ na mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa pressure na nĩnyuĩte ndawa for a very long time harĩ thia kũgũra ndawa no makũintroducegera ndawa ici because nĩ maramenya atĩrĩrĩ most likely no ũkorwo rĩngĩ na mathĩna macio ma lifestyle diseases na nĩ matwaranaga mũno na ũhoro ũyũ waheo ndawa hĩndĩ waheo rĩ mũndũ ũcio ndambĩtaga thima mwĩrĩ waku hana atĩa agakũintroduce arakuhe ndawa ataramenya ĩkũria kĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩkĩo na andũ magĩkua oye twambĩrĩria rĩu thĩinĩ wa ũrigiti mũndũ nĩ ambĩrĩria process ya ũrigiti ĩgũtake how long nĩgetha mũndũ ũcio acokererie alright depends na mwĩrĩ waku na response ya ndawa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku andũ matihananaga mĩrĩ ndĩhananaga koguo kũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũkũrespond rĩ nĩkĩo tũkwĩraga treatment yaku ĩgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa kũringana ũrĩa twagũthima tuone mwĩrĩ waku ũhana angĩkorwo ta mũndũ wa lifestyle disease nĩ athiaga kahinda karaihu mũndũ ũkorwo na mathĩna ma infection nĩ athiaga ihinda rĩake koguo mũndũ nĩ arĩ time frame yake ya kũhona andũ matihananaga andũ matihananaga na ndawa nĩ ihananaga tondũ kũrĩ mũndũ wanjĩrĩria atĩrĩrĩ thĩna wa andũ aingĩ mũno ona arĩa makoragwo magĩthiĩ kũnyua blue pills wanjĩrĩria atĩrĩrĩ mĩrĩ nĩ different na mĩrimũ nĩ different na ndawa nĩ different wagĩkora mũndũ arateng'era blue pill na ĩno tiyo yuma ndawa yake hihi no ũmũthathaũrĩre hanini ũhoro ũcio na ndawa icio nĩciũkĩte ciĩ mĩthemba mĩingĩ mũno tene at least kwarĩ na ndawa mĩthemba ta ĩrĩ ũguo ũmũthĩ ũyũ andũ methondekeire ndawa nĩkĩo ũiguaga nginya kwĩna mathĩna maya tũrakorwo twĩnamo because ti ndawa ciothe ndore ti ndawa ciothe njĩtĩkĩre gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa market na nginya marathondekera ndawa tondũ maramenya andũ mena mathĩna macio na nĩ maingĩ mũno na gũkũ nja koguo ci marathondeka ndawa icio ningĩ citiroretwo nĩ thirikari nĩ mareka ũru because nĩ ciarehe nginya ikuũ ici cikoretwo cirĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa icio kana rĩngĩ woka thibitarĩ-inĩ gwitũ twamba twaka kĩndũ tagwo investigations nĩho tũhotaga kũmenya tũgũgũteithia na ndawa mũthemba ũrĩkũ according kũringana na ndawa iria ũranyua thĩinĩ wa condition ĩrĩa wĩnayo kana kũndũ ũhũthagĩra ndawa oro yothe rĩ nĩ tũgũkũ advice ũkũhũthĩra ndawa do you have success cases ndagĩtarĩ ciarĩa ũthondekete na makahona na magacokerera na matirĩ macokerera oh yes again hĩndĩ tũrathondeka andũ aya aingĩ rĩ ona makoragwo magũraga ndawa cikamoka nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma gũkorwo rĩngĩ makĩaga hinya wa ũndũrũme nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie tuge rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ona akinyĩte hau nĩ ũndũ wa mũtumia akinyĩte hau nĩ mathĩna marĩa namo akinyĩte hau nĩ ũndũ wa family yao you know akinyĩte hau nĩ ũndũ wa rĩngĩ economy ũrĩa hana andũ acio tũkatwaria nao na twambie kũmahe ndawa cases nĩ tuĩkaga successful na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno tũthondekete na no nĩ maratwĩrorera na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndagĩka ici mũgwanja ici Jamu nĩ aranjĩra andũ maragũra rũirwo andũ bypass magũrĩte itanda mũno ũmũthĩ nĩ ũndũ waku ndagĩtarĩ kaingĩ kũrathime rĩu rĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ hinya wa ũndũrũme rĩ noguo hinya wa kũgĩa mwana aca kana nĩ different icio nĩ different right although hĩndĩ tũrarora ũhoro hinya wa ũndũrũme rĩ
nigetha ugie mwana no nginya ukorwo na hinya wa ũndũrũme koguo cikoro ni twaranaga muno no hĩndĩ mũndũrũme atuka rĩngĩ nĩ araga ciana tũroraga mbegũ cia mũndũrũme nĩ ũtutagia mũndũ mbegũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno kũrorerwo mbegũ because ningĩ ona mũrutĩra wa mbegũ icio nĩ monaga tarĩ ũndũ very awkward no tũtaragĩria mũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩgetha tũrehere mbegũ icio twagĩkwĩra mathaa maya ũbatiĩ gũtũrutĩra mbegũ icio nĩ gwaku kana rĩngĩ ũgĩkĩra rĩrĩa handũ hakuhĩ eko rĩngĩ kwaku nĩ Kajiado ndũngĩgĩtũrehera kuma Kajiado mbegũ nĩ igũkorwo citogire tũgĩkwĩra advisaga mbegũ nĩ igũkorwo cieka atĩ tũkũhea time frame wacirutarĩ na hĩndĩ gũtũrehera twĩra mũndũ ũrĩa batiĩ gwĩka na rĩngĩ korwo rĩngĩ nĩ kwĩrutĩra rĩ nĩ tũgũkuonia njĩra ya mũndũ ũrĩa mũndũ ona mũndũ no oke na mũtumia wake makĩrutĩrĩrio hau hakuhĩ handa na ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa ma no njũrie atĩrĩrĩ hihi no gũtũtarĩrie maũndũ marĩa matũmaga mũndũrũme akorwo hihi nĩ arĩkia maũndũ mau mothe ena hinya wa ũndũrũme ngari yake nĩ njega nĩ ĩraingĩra parking wega na magakenanĩra no tũtarĩrie itũmi iria citũmaga mũthuri aremwo nĩ gũtũma mũtumia wake agie kana a very nice question tondũ ti andũ aingĩ metikirete no akorwo akĩrũgamia ngari ĩrĩa kwagĩrĩire nĩ atwarithia ngari ararĩma mũgũnda ũrĩa kwagĩrĩire ũcio kũrĩa mũndũ metenda kũgĩa ciana nĩo harĩa akorwo thĩinĩ wa mĩciĩ wa Ngeci because ti andũ aingĩ ti most men angĩ understand atĩ niĩ ndĩ okay niĩ duty ciakwa ndĩrarĩma kama kawaida ndamũra nĩ sawa ũcio kĩoja atĩ nĩkĩo ona atumia aingĩ magĩtũmwo thibitarĩ mathi makarorerwo wethi ũrorwo we nĩwe wĩna thĩna yes tondũ we kũringana nake sawa no hĩndĩ twarehe kaũndũ ta gaka haha tũkĩarĩrĩria andũ aingĩ nĩ mekũmenya atĩrĩrĩ ona athuri nĩ magĩaga mathĩna macio ona ndamũra no yũki nĩguo yes koguo nĩ tũroraga mbegũ cienyewe no korwo rĩngĩ ciĩ ndwaru mbegũ nĩ irwaraga no korwo rĩngĩ we arathi kama kawaida na karĩ kĩrĩa kwagĩrĩire no mbegũ icio no maĩ marĩa arutaga ma mũndũ matirĩ na mbegũ kana cikorwo nĩ nini kana korwo rĩngĩ kwĩna mbegũ nguũ na kana ciahonania njiganu no citirĩ na shape ĩrĩa yagĩrĩire koguo nĩ kaũndũ nginya shape no ũndũ shape nĩ ũndũ tondũ wa rĩrĩ ngwĩciria nona hĩndĩ twathomaga kĩndũ gĩtagwo twaroraga citagwo tadpole kashape kau twakorwo tuhana kana mutingo kamutingo kau tũciũngũyũ tũu kamutingo na head no nginya korwo ihana ũguo because yaga one of them ingĩaga head na yage mutingo kana ingĩkorwo ina body itabatĩrwo gũkorwo ihana mũndũ ũcio ndakĩwa kĩgĩa ciana koguo nĩ ũndũ ũrĩ na hinya mũno ku explain na mũndũrũme because when arainjakĩrĩtĩra kwagĩrĩire no wamwĩra atĩ ndarĩ na mbegũ so no nginya tũmũpũrũtĩre twana ta ndagĩtarĩ gũkoragwo nĩ harĩ mũiganu tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa maruta hĩndĩ ĩyo rĩ hihi kĩagĩrĩire gũkorwo kĩhana atĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩigana atĩa kũrĩ marutaga kĩingĩ kũrĩ andũ marutaga kĩnini na hihi ũngĩmenya atĩa hihi no ũhote gũthima na maitho wĩna thĩna aca no nginya ũngĩthimirwo nĩ ndagĩtarĩ because hĩndĩ ĩrĩa oka twamba tũkarora amount ya kĩrĩa waruta nĩ tũcoka tũrore kana ciĩna mbegũ kana rĩngĩ no korwo rĩngĩ ona hatirĩ na mbegũ hau thĩiniĩ nĩ tũcoka tũrore nginya kana nĩ nyitanu mũno ndĩbatiĩ gũkorwo ciĩ nyitanu mũno ningĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ningĩ ciĩ ndweku mũno yani nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũraihu mũno tũngĩatuĩka atĩ nĩ tũrataha mũndũrũme nĩ infertile no nginya tũmũtarĩrie nĩkĩ gĩthiĩte na mbere because nĩ maũndũ maingĩ mũno tũroraga thĩinĩ wa mbegũ cia mũndũrũme cikoragwo nĩ mũrimũ kana nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩte kana nĩ gũciarwo ũguo kana hihi nĩkĩ gĩkoragwo gĩthĩna surprisingly handũ ningĩ maciaragwo rĩngĩ ndarĩ na mbegũ at all yes ena semen ena maĩ macio no ndarĩ na mbegũ at all tondũ andũ meciragia mbegũ nĩ maĩ macio mau nĩ maĩ magũkua mbegũ nĩ gakari maĩ manũ makua mbegũ tũciĩtaga sperms maĩ macio kĩrĩa wonaga kĩrĩa ũrona rĩtagwo semen na ndĩbatiĩ gũkorwo ningĩ nĩ nyitanu mũno ndĩbatiĩ gũkorwo ningĩ ndweku mũno maũndũ mothe nĩ tũroraga hĩndĩ ĩrĩa twagwĩtia mbegũ ciaku koguo nake mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa aruta mbegũ nini ndangĩmenya niĩ nĩ ngĩhota kũmenya because nĩ gũthiĩ harĩa macini na hote gũcitara one by one tondũ no akorwo nĩ aruta maĩ mau maingĩ biũ na wega no matirĩ na mbegũ kana rĩngĩ mena mbegũ na nĩ ngu kana mena mbegũ na nĩ ngu kana rĩngĩ mena mbegũ nini nĩ maũndũ tũroraga maũndũ mothe mũroraga rĩu mũndũ tũcio nake mũmwambagĩrĩria nĩ mwathima nĩ mona ena mbegũ nini kana nĩ shapeless kana ikorwo ciĩna thĩna mwambagĩrĩria kũ na harĩ ningĩ harĩ no ũngĩ ningĩ atarĩ na mbegũ at all ũyũ ũtarĩ na mbegũ at all tũkĩmwaragĩria tũgakĩmwĩra rĩngĩ there's nothing we can do yes na mũndũ ũcio nĩmaga aiganĩire kaba oke tũmwĩre ũguo nĩ gũkũrĩ handũ hatũre rĩngĩ eciragia okay arahikania nĩ ahikania na ningĩ gũtirĩ mũtumia ũragĩa ciana rĩngĩ ahikanĩtie you know it is good tuke tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere harĩ ũngĩ nake ena mbegũ nini I have had cases wa Ngeci hata he mũthuri ngoretwo ngĩthondeka na nĩ ngenete tondũ nĩ okire mbegũ ciake ciĩ nini tũkĩmũhe ndawa cingĩongerereka akĩgĩa kana ka mbere na maracoka ningĩ rĩngĩ tũramahe ndawa ningĩ na make kana mũtumia ke thaa ici nĩ pregnant
you know kana kaugetwo kawa clinic nä kwä rä twa rä u koguo ta må thuri ta å cio akamenya atä rä rä mbegå no ciongererwo koguo rä rä a wona må thuri ena mbegå nä gå kena å kenaga nä ngenaga tondå nä å remenya hena possibility ya kuongerera hena hope yes hena mwihoko yes koguo nä tångagä na ndawa na mä rä re kana twakwä nginya kä rä a gå batiä gå korwo kä rä a må no niguo koguo nä monitaga nä må monitaga arwaru anyu yes we do because tå korwo na harä tå na records citå because no nginya å ngä buata må ndå å cio ä wateithia andå mateithä ka rä no wendo nake ateithie må ndå å ngä na nä magä tå managa andå magatoga kä mateithia yes we monitor right yes we do. Let me ask you in case of maybe ndagitari murwaru nä oka nä wona kä rä a kä ramå thumbå nä stress na hihi most of the times athuri nä kwä hitha mehithaga magä å ka gå thondekwo nä wä taga må tumia mwarä rie in fact nä rahä ndä mathina ta macio moka mahoro wa hinya wa å ndå rå me kana rä ngä makå gä a ciana rä nä nyendaga couple å ke må rä inyuä because ona ningĩ ona ndeto cia gukinyanĩria mutumia ona ngĩoka erwo nĩ mũthuri wake no arĩ rĩngĩ tarahenio no hĩndĩ moka kũrĩ nĩ tũrĩ hamwe rĩ nĩ ngũhota gũconvince mutumia ũcio na nĩ ngũhota gũconvince mũthuri ũcio mũrĩ hamwe na nĩ mũkuma hau mũiganĩire handũ ha gũkinyania tondũ mutumia no kĩrĩngĩ na mathĩna ma infertility athiĩre mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa ndirĩ na thĩna amwe tio tiro kĩhenia we no wĩna thĩna you know but no hĩndĩ hau ground-inĩ hĩndĩ moka thibitarĩ marĩ erĩ nĩ tũhotaga kũmatarĩria tũkakĩmera harĩa thĩna ũrĩ na tũgakĩnyitanĩra na makiuma hau maiganĩire yes process riu ya kuhona mutwaranaga thabarĩ maybe disappointment gutikoragwo na wĩra ũtarĩ moritũ mwĩtũkagĩra moritũ marĩkũ thĩinĩ wa ũthondeki kana wa kũrũgamia hinya wa ũndũrũme kana kũmũteithĩrĩria mũndũrũme nĩ tũkorwo na moritũ na ithuĩ kana tũkorwo na challenges because harĩ mũndũ ũgũka ningĩ akũhenie na condition yake yes because ndenda kwĩyaria ma no at least because nĩ ndĩrakena tondũ wa rĩrĩ mũndũrũme nĩ agĩte no camba wa kwĩyumĩria hĩndĩ athikĩrĩria kana rĩngĩ atwĩrorera akona hena mwĩhoko nĩ mareyumĩria na magoka you know na moka rĩ nĩ tũrakena nĩ ũhoro ũcio one thing hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka twamwĩra rĩngĩ nĩ possible nĩ agĩaga nginya hakiri ciake nĩ icokaga nĩ icokaga nĩ cigĩaga thayũ na ciagĩa thayũ akambia process yake ya kuhona yambagia hau hĩndĩ agĩa na hope process yake ya kuhona yambagia hau koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eyumĩrĩtie na ndĩrakena tondũ nginya thikũ ici ingĩrora thĩinĩ wa Kawa Health Clinics citũ nĩ ndĩrona boy child nĩ ũkĩrĩte na njĩra nene mũno ũkona harĩ 10 patients twĩna rĩngĩ arũme ta 6 na atumia 4 you know that's a win na nĩ njiguaga ngenete because nĩ ndĩramenya nĩ mareyumĩria at least mena handũ mangĩgĩthiĩ kwĩyarĩria kana mangĩgĩthiĩ kwaria mathĩna mao yes nä må ndå agä må ndårå nä ndariri irĩkũ tondũ nĩ njũĩ nĩ megũka Kawa Health nĩgetha ũmateithĩrĩrie mũndũ agĩrĩire nĩ kũrĩ ndariri iria citũmaga agĩrĩire kuona hatanakinya nĩ kũrwara mũno hihi the first signs that wĩna thĩna wa hinya wa ũndũrũme yes aingĩ makoragwo na mathĩna ma kũhanda ngari akorwo rĩngĩ arahanda rĩngĩ arahanda ndagĩka nini kana rĩngĩ arahanda na hakiri you know kĩga kĩenyewe gĩtirahanda no arahanda na hakiri we ena urge no nĩ hakiri theri ararĩkia ũhoro ũyũ na hakiri you know na nĩ ndondũ na hakiri no kĩga kĩenyewe nĩ kĩregire kana rĩngĩ ndagĩka nini kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ agĩthiĩ gũkinya hau immediately ngari ĩno ĩkahora you know kana rĩngĩ rũcinĩ akorwo rĩngĩ mũndũrũme abatiĩ gũkĩra rũcinĩ ena alarm 360 degrees alarm on yes ũngĩona no wambe kũgĩa na mathĩna makwa rĩngĩ alarm yaku ndĩrĩ okay rũcinĩ then there's a problem icio nĩcio mamwe mathĩna marĩa athuri makoretwo mena mo mũno ũkorwo rũcinĩ na ũngĩona no wambe kũgĩa na mathĩna ta tũu twamĩhandĩre ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ alarm nĩ ĩregire ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ ngari nĩ ĩrahorora ũguo ovyo nĩ ũbatiĩ ũka thibitarĩ immediately tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere because there is a problem yes naguo atumia mateithagĩrĩria atĩa atumia mokaga rĩngĩ mutumia angĩũka na mathĩna ta macio magĩũkaga rĩ nĩ twamba twakĩmũria ciũria nyingĩ mũno twakĩmenya no mũthuri tamba warĩria atumia arĩa matakoragwo mataenjoyage na hihi ũmarĩrie no mere nĩ bata na hihi magĩrĩire gwĩka atĩa na nĩ atumia aingĩ mũno mataenjoya atumia aingĩ matirĩ makenerera atumia aingĩ matikenagĩrĩra ũndũ ũyũ aingĩ mendaga kũrĩkia nĩgetha mũndũ ũcio ebute hatirĩ na ũndũ ũngĩ na nĩ kũrĩ mathĩna macio atumia acio aingĩ nĩ gũkorwo makuanĩtie atumia kwanza gũkuania tũrĩ akuania mũno ithuĩ koguo nĩ tũrabatara kũingĩra harĩa we fully prepared because ũndũ umaga hakiri-inĩ
atumia mahetie gukuania atumia moke mathondekwo mathina ma infections atumia moke turore hormones ciao cihana atia atumia ingi nao mekete atiriri o moigaga mundu ahika age ciana akirwo nyumba mutumia coka akaiganira akona ndu arenda nginya ona ndu arenda kuigua because when iganire no amenya no muthuri wake ri muthuri wake naya mubatara no atumia ingi mangiiganira micini ni mariganagirwo na matige guthumbura athuri matige guthumbura athuri na maundu maingi na maundu maingi mateto na mateto maingi ndo kuhende mo kathini wa thibitari citu ri twamba kurororwa hormones tukarohorwa merimu maingi infections tukarohorwa lifestyle diseases tukimenya atumia cio no twamba kwaria muno na mutumia because atumia kireko gikigi thini wao ni psychological effects na gwiciriria muthuri maundu maingi muno nginya na mugikinya hau nduri no horo ucio because wewe na anja ciaku nyingi niguo reke ndikurikiria turarikiria ndirona thaithiete muno tondu ndiendaga utige athuri uguo othe toni nje kuri aria meguka na kuri aria matekuhota guka hihi matikire na thina ucio munene na ningioi ni wendete gukorwo ukira andu uria magire gukorwo makiria makinyua ni maundu mariku kana irio iriko muthuri angiria kana nigetha ongerere hinya ucio wa undurume kana kugitira mathina mutumia hindi araruga nyumba gwake ningiraga mutumia akageragia muno kuhuthira kindu itagwo antioxidants irio ici ni mithemba iriku ni tucitaga natural spices wona mutumia akihuthira hoho dania courgette indo icio ciothe iteithia muthuri muno kana iteithagia thini wa mici kira ikaga ri ni guthambia miiri guthambia thakame ya thini wa mwiri na muhingo ciothe muthuri angikorwo ringi ena mathina macio no korwo thakame yake ina giko ningi no mathina mangi tukorwo twira mutatu ba wika kindu gitagwo detox koguo hindi murarugira andu aku irio cihana uguo nira mateithia athuri no mamenye kuriaga indo citagwo nuts nuts mithemba ya nuts mingi na thuri kiona nginya makiria njugu muno gikaro athuri maria njugu muno niguo ni mateithagia muno again muthuri na irenge irenge ni kindu ya bata muno hari muthuri ni undu kuongerera especially mbegu gathubu ka irenge gathubu ka irenge gatikage na waugire no karugwo wega gekirwo kanyama gatherukio gacoke kahurwo wega kwa umbari uko jonjo ndakwirire bypass kuguritwo bawe barire kuguru haya nikurikiria turarikiriria ndagitari kwina athuri me haria ni ndio kachamu kuria director witu na ciuria igiri kana kimwe no nyende ukorwo kiariria muthuri tha icurerorera umuhe mwihoko ringi no mwire maundu ni mekwagirira athuri ingi ni makoragwo na mathina macio makirite namo but ni kuri gukore mundu eguthie because ni arigwo ndagire diftari ici ciena andu ingi guthi gukieleza kana ningi ningucautirwo thina wakwa mbere ya andu no there's a place you can come no Kawa Health tukare twaranirie tumenye thina ucio haria umite tondu Kawa Health kuheaga ndawa tambite kumenya thina waku haria umite twamenya thina waku haria umite kana ringi mathina maria ukoretwo kigerera ni tuhota kumenya ndawa ibati kuhuthira o mundu ni muthemba wake wa ndawa ani mati guteithania na ndawa kana kwiranira ndawa kana ningi kwandikanira ndawa ukathi thibitari tumenye ni kikiuru na mwiri waku na tugukuhe ndawa iria ciagiriire haya nikurikia turarikia ngakiona mundu gito Benson Kiramba ni agarithie na mbere na kunyitanira na ithwe mundu gito John Bote a very informative program not present for the show from Gakoi Githunguri sub county mundu gito Victor Gage ni agakiuga mayu nini ni wakirwo wanyonyia yubu 424 everyone a lady ya mwari wa mugo kuna mwingine aliaga jana juu ya kutumia dawa hizo men please tumieni zile nguvu mko nazo achaneni na hizo zingine ama mwende husi I will be there na nitwanyitanira na no Gada Adams Mreithi mundu wito Jenny akauga ndagitari ucio ni mwega muno mwire kudos ndagitari mundu wito Wainaina wa Shakes thank you doctor god bless you wagashuri kutoka Ihuru tuned sana Samuel T kiragaru na andu aingi muno marathie na mbere na kwirorera ni kurikia turarikia ndagitari na hihi no ukorwo kimera megukuona atia Kawa Health ikoragwo ku magiuka thaa cigana na ni maundu ni mirimu iriku neriku muthondekaga right Kawa Health ni turi kliniki nyingi ni turi kundu gutoka Sarani kana kundu gutiganite kundu kuingi fiu no but the best thing ni kuhurira thimu kana ringi no ingire Facebook page itu tumetaga Dr. Kawa Health Clinics no twandikira kana ringi urore maundu matwikaga kou on the same no hurire thimu tuhote kunyitanira nawe ndi mahe namba namba yakwa ni 0726 331
747. Cokera ringi ndagitari. 0726 Yes. 331 Yes. 747. Na wauga page yanyu nä rä kå nä getha morie ciũria kũu. Dr. Caro Kawa Health Clinics. Dr. Caro Kawa Health Clinics. Yeah. Kiugo kia mwisho no kigeithie macambiki marakwirorera nä njå nä makwĩroreire mũno na andũ a kũrĩa bypass na andũ aku. Alright, ndageithia thank you muno nä ndå ihinda rä u angeci takorwo twä na inyuä Right. na nä ndoiga nä ndageithia my parents njå nä marerorera nä ngå riganä irwo nä mathä nä ngå theka na twatinda nao kå rä a kanitha-inä wa Juja St. Martin tumaharambe. Wonderful. Na ndä merire matwä rorere nä ngå merä te å guo tumaharambe mekazi nä taraigua wega. Okay. Na tukonia gå kä hona Nĩekũhona. na arä te matwä roreire ndageithia må thuri wakwa nĩguo wangash wangash na nĩ ũmwendete mũno mũno nĩguo thank you muno na God bless you so much. nĩ nyonaga ũgũrĩte marenge ngũnia ngamenya nĩ mawangaga. May the Lord bless you, ndagĩtarĩ. Hihi no ũcokere nambari tarĩa mũico 0726 331 747. Yes. Thank you, doctor. May the Lord bless you. You too. Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na kũhonia mĩciĩ. Thank you Wangeshi. Thank you. Asante. Tuma na ndagĩtarĩ Caro Mwai wa Kawa Health Clinics agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa hinya wa ũndũrũme na no akĩigua no ũthiĩ ũmũcerere Dr. Caro Kawa Health Clinics thĩinĩ wa page yake ya Facebook na nĩ ũgũkora namba ciake hau na nĩ mathondekaga maũndũ maingĩ mũno hinya wa ũndũrũme, atumia, kwaga ciana na maũndũ maingĩ mũno makoragwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciake na nĩ athiaga kũndũ guothe bũrũri-inĩ nginyagia aya ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndamũrano Master thaa inya. By the way, ũmũthĩ twĩna Mr. Ngugi thaa inya kaba ngiuma kuo next time tiguo tugacokia ngatho nĩ tũgũkorwo na inyuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga kwambĩrĩria thaa inya koguo nĩ tũgũkorwo live na inyuĩ na kũrĩ arĩa marahoya tũkorwo live Facebook nĩ ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chamu nĩwe director kana nĩ ekũhota gũkorwo akĩnyitithia mĩtambo ĩyo haha tũcemanie hau nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maingĩ. May the Lord bless you. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo na thĩna nĩ gwetha twethaga ũgacoka ũkaga guoya onacio ũkoragwo mena mbeca matiaciarirwo nacio tiga kuguoyohagio nĩ andũ ũkĩraga ũgetũma ũkenda kĩu kĩnini nake Ngai akongerera. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũgakua atonete kĩrĩa endete angĩkorwo ndũkwaga gũtiganĩria. May the Lord bless you. Nĩ ndĩmwendete nginyagia thaa inya cia ũtukũ njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki. Adios amigos, I love you. Na ndirikane baba witũ wekũrĩa mwena wa Lanet Mr. Mbatia nĩ tũkwendete mũno. May the Lord bless you na akũhe kahinda kaingĩ ga gũtũra tũkuonage. God bless you. Bye bye. Kameme TV, Muthegi wa